Ũrĩmi, twarora ũguo tũkona bũrũri ũyũ ũtirĩ wakorwo wĩ mũbatĩke ũrĩa wĩ mũbatĩke. Na thĩinĩ wa kũrangĩra haki cia ũmũndũ, ĩno thirikari nĩ ĩtararĩtie ona ya Moi yarĩ kũnyakwa. Alright. Nĩ ngwĩhoka nĩ tũkũgĩa ihinda rĩa kũmũrĩka maũndũ mamwe ma macio o ũndũ na ihinda rĩaguo. Na reke nyambĩrĩrie na kaũndũ kerĩgĩte kwĩyumĩria kiumia gĩthiru na ndũmĩrĩri-inĩ ĩrĩa we wĩrĩgĩte kũrekereria hamwe na atongoria angĩ a mũng'ethanĩro nĩ mwamĩarĩrĩirie ũhoro wĩgiĩ mũcere na mathĩna marĩa magũmĩire arĩmi a mũcere kũrĩa mwena wa Kĩrĩnyaga. Hihi ndeto ĩyo ĩkinyĩte ha nginyagia rĩu mũcere no ũroka? Mũcere ti gũka wokaga nĩ kũretwo ũretetwe tani 50,000 na rĩrĩa mũcere ũcio ũraretwa, ũraretwa ũbũre mũcere ũrĩa ũkũrĩrue Kenya na andũ arĩa makũragia mũcere ũrĩa mũingĩ mũno Kenya nĩ Mwea na bũrũri ũrabũra arĩmi mao nĩ bũrũri ũtena mwerekero tondũ arĩmi aitũ mangĩaga kũrĩma irio cia kũretwo itingĩtũigana gũkũ Kenya. Koguo mbere ya kũreta mũcere thirikari yagĩrĩirwo nĩ kwamba kũgũra mũcere wa Mwea ũthire. Ũngĩkorwo nĩ marauga mũcere ti mũiganu amba ũgũrĩre andũ arĩa mararĩma mũcere Kenya Mwea na kũrĩa kũngĩ guothe mũcere ũragũrwo mbere ya kũreta mũcere tondũ ũrareta mũcere ũkũrĩrue mabũrũri mangĩ gũcindana na mũcere witũ na mabũrũri ũcio ũrareta mũcere nĩ matethagĩrĩrio nĩ thirikari yao koguo mũcere wao ũkoragwo na raithi gũkĩra witũ. Wakĩbũra mũrĩmi githĩ ndũrarũma njara ĩrĩa ĩkũbĩaga irio no ta ũrĩa makiraga makareta mbembe cia kũrũa na mbembe iria ikũrĩtio nĩ andũ Rift Valley. Mbere ya kũgũra cia Rift Valley makareta mbembe cia bũrũri ũngĩ. Gĩkĩ ti gĩko kĩega ona vanini. Alright. Hihi nĩ mũikarĩte thĩ na atongoria kwa mũhiano ta atongoria a Kĩrĩnyaga kana mũkaranĩria mũkageria gwetha nĩ atĩa arĩmi aya mangĩteithĩka? Rĩu ma, ona tũngĩikara thĩ na atongoria a Kĩrĩnyaga na thirikari nĩ ĩkire gĩko rĩ, gĩko kĩu gĩtingĩ reverse. Ũndũ ũrĩa mũnene nĩ kwaria andũ mamenye na nĩguo ona arĩmi mabote kwĩyaria atĩ mũcere nĩ mũrete. Tondũ andũ arĩa magĩrĩirwo nĩ gũkorwo makĩmarorera ndeto ĩyo yothe nĩ arĩa me mbunge. Mathurĩtwe kwarĩrĩria andũ a Kenya na akorwo ũthurĩirwo Mwea kwarĩrĩria andũ a Mwea, ndũthurĩtwe kũrũgaga ndũgo na kwarĩrĩria cia thirikari. No maingĩraga mbunge makariganĩrwo atĩ kura yumĩte kwĩ mũrĩmi, kwĩ mũndũ ũrĩa ũkũthurĩte, makabana ta mathurĩtwe nĩ William Ruto na thirikari yake. Bau nĩbo thĩna ũrokĩra. Koguo mbunge as an institution nĩ ta yorire. Nĩyo yagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ĩkĩrũĩra andũ, nĩyo yagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ĩkĩthikĩrĩria, ĩkĩrora, ĩkĩthuthuria na ĩkona ciĩko iria irekwa nĩ thirikari ĩno ĩtaratwarithia bũrũri wega. Alright. Ũcio nĩ ũndũ ũmwe wa marĩa merĩ ngwendaga twambe tũtherie nĩguo tũingĩre ũteti-inĩ. Kaũndũ kau kangĩ nĩ kaũndũ wagwetete kegemainie na ũhoro wĩgiĩ thukuru wa Kĩanyaga na mũgũnda ũrĩa warĩ wa cukuru na nĩ kwarĩ na matanya ma woywo nĩ ministry ya ũgima wa mwĩrĩ. Ũhoro ũcio ũkinyĩte Nĩ kaũndũ karekĩrwo andũ manini no kandakanĩrĩre andũ mamenyage gwĩ tene atĩ kwĩna marũa yandĩkĩtwe nĩ Duale CS wa Health akandĩkĩra Migamba CS wa Education akĩmwĩra Kĩanyaga ĩbeane eka ikũmi. Kau nĩ kaũndũ kagĩrĩirwo nĩ kwarua hadharani andũ methurĩre. Na number two, thukuru ya Kĩanyaga nĩ thukuru national ĩngĩenda kũ expand thukuru ikoragwo na mĩgũnda mĩnene nĩ ũndũ wa expansion. Ta rĩu nĩ ĩrĩga kũbewa mbeca rĩrĩa Gachagua arĩ ku nĩ amĩbeithĩtie mirioni 50. Na nĩ njũĩ kĩndũ kĩmwe matanyĩte gwaka nĩ swimming pool. Thukuru ĩkoragwo na grounds nĩguo rĩrĩa rĩothe development ĩrĩa mũgeka ĩke atĩa. Rĩu ngauga atĩrĩrĩ, kũreta Kenya Medical Training College nĩ gĩko kĩa bata na ngauga nĩ wega. No kaĩ mũtangĩetha mũgũnda ũngĩ ũte wa thukuru. Onakorwo thukuru iriganĩtie na thibitarĩ, to nginya medical college ĩriganie na thibitarĩ, no nĩ wega ĩkorwo bakubĩ tondũ kũrĩa ciana irathiĩ gũtrainĩra kana arutwo nĩ thibitarĩ. Within Kĩanyaga nĩ tũĩ kwĩna mĩgũnda ĩngĩ ya thirikari mangĩbota kuoya, koguo ũra target thibitarĩ nĩkĩ vandũ va mĩgũnda ĩngĩ ĩrĩa ĩbo. Alright. No kĩũria tondũ rũciũ ndũĩ. Gĩthomo no kĩende kũ expand. Ndũĩ kana ona future Kĩanyaga nĩ ĩgatuĩka university. Koguo nĩ wega gũtiga grounds for expansion of education, no woe grounds ingĩ iria available wake kĩrĩa. Alright. Reke rĩu tũkorwo tũkĩingĩra thĩinĩ wa ũteti ũrĩa ũhana na reke twambĩrĩrie na mwena wa mũng'ethanĩro, tondũ ũcio nĩguo mwena ũrĩa hihi ũrakĩrutithania wĩra naguo kwa ihinda rĩrĩ. Mwena wa mũng'ethanĩro ũrũgamĩire haha hoka nĩ ũteti na ũrũmwe wa mũng'ethanĩro. Ke tuge twĩna ũrũmwe wa kuona atĩ nĩ twathengia thirikari ĩno ĩkuo, na nĩ guoka thirikari ĩgwĩciria andũ a Kenya, tondũ ĩno thirikari ĩtĩreciria mũkenya. Na kĩingĩ mwĩto nĩ one term. One term nĩ kuga atĩ Ruto na thirikari yake marĩkie mathiĩ matige andũ a Kenya mebange. Na nĩ ũrĩigua nginya ciana cia cukuru ikiuga ũguo. Koguo nĩ mwĩto ũthiĩte ũkĩingĩra ũkĩingĩra, andũ makauga ĩno thirikari yagĩrĩirwo nĩ gũkorwo yumĩte tĩira, tiga rĩu ũmũthĩ, yagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ĩthiĩte tĩira nĩ ũndũ nĩ ĩratũthumbũra. Koguo tũrenda Kenya ĩgĩe na ũtongoria mwega, ũtongoria ũreciria andũ, ti andũ maroka gwĩkarĩra ũtonga wa Kenya mageciria nĩ wao mabũthĩre na arata mao, o rĩrĩa andũ a Kenya marathĩnĩka. Na ti thirikari ya kũraga andũ vandũ ba kũmarangĩra. Yeah. Ũkiuga atĩ kwĩna ũrũmwe thĩinĩ wa mwena wa mũng'ethanĩro, no kũrĩ ona na njiriri na hihi gũkonekana ta gũtarĩ na ũrũmwe, tondũ warora kĩama ta kĩa DAP Kenya nĩ kĩrathukathuka ũguo. Warora maũndũ mangĩ rĩngĩ ũrĩa marario, okorwo nĩ ũhoro wĩgiĩ ciama, ũkaiguĩka ta gũtarĩ na ũrũmwe. Na ningĩ gwagatuĩka atĩ mũng'ethanĩro ndũrĩ na agenda, tondũ agenda rĩngĩ nĩ one term, arabu thutha ũcio Ndĩreciria atĩrĩrĩ, kwĩ mũndũ ũtarathikĩrĩria ũrĩa ũngĩ. Kuga tũtĩ na agenda, acu nĩmo macokio ma Ruto. Wĩra wake ti gũtũcokeria ovyo, nĩ arute wĩra tuone agenda yake nĩ ĩrĩkũ. Itũ ti woga atwĩragĩra andũ nĩ ĩrĩkũ, nĩ ithuĩ twĩugagĩra. Na korwo nĩ mũrathikĩrĩria nĩ mũngĩrĩigua agenda. Tũtirĩ tũramũretera agenda ya mũngano, nĩ bĩndĩ ĩrathondekwa, no ciama ngũrani ina agenda. Ngwĩciria ndanekara ndĩ aba na nguga atĩ agenda ya PLP na Martha Karua nĩ kuona atĩ Kenya nĩ yatongorua ĩrũgamĩrĩrwe nĩ watho, na nĩyo ĩtagwo na kĩthũngũ rule of law. Na rule of law yũkaga ĩkathondeka mũtongorerie, tondũ governance kana governance nĩ kwagĩra, tondũ tũrĩrũmagĩrĩra mũtaratara ũrĩa andũ a Kenya methurĩre thĩinĩ wa katiba ya Kenya na mawatho ma Kenya. Tũkĩrũmagĩrĩra mũtaratara, tũtingĩbinyĩrĩria haki cia ũmũndũ, tũtingĩkorwa tũkĩũraga andũ kana tũkĩmatibia tondũ nĩ mearia, tũtingĩkorwo tũkĩbũthĩra mbia cia andũ ũru, magage ũrigitani, magage ciana ciagage kĩthomo, na twage gũ support arĩa matena mapato. Na agenda itũ nĩ gũkũria economy, kuona atĩ economy yakũra na yanyitĩrĩra andũ othe. Akorwa nĩ igoti rĩrĩa rĩretua o mũndũ o mũndũ, tũtigetie andũ igoti matangĩbota kũruta. Wĩra wa gwĩtia igoti, igoti ti ibera, rĩtiagĩrĩirwo nĩ gũkorwo rĩ ibera. Nĩ mũcango wa mawĩra arĩa thirikari ĩgũkũrutĩra, na mũcango ũcio wĩkĩragwo barĩa andũ mekũbota. Wagĩkĩra igũrũ mũno, ũgirie mũndũ ũrathi wĩra ona kũbota kũgũrĩra ciana ciake irio cia kwĩgana, ũgirie akorwo ararĩ na nyũmba aragũraga mengatwe na ciana, akorwo e ngari aroete ĩtabwe. Wĩra ũtĩgũkĩaga cama, tigũkiuga nĩ wathũkia biũ mĩtũrĩre ya andũ vandũ va kũthondeka. Na rĩu kũthũkia ũboro, ũretia andũ igoti rĩ igũrũ mũno, ũgacoka ũkaga kũmaba service. Akorwo nĩ ũrigitani ũthũkĩte ũkathira, ũrerire andũ SHA ĩna raithi, mũndũ arathiĩ thibitarĩ akerwo agũra SHA ya mwaka ũmwe kana mĩaka 2. Wakorwo ndwĩna mbeca, ũkerwo ũthiĩ ũkagĩre Hustler Fund. Wathi Hustler Fund, ũkerwo amba weteterere ũkorwo ũbothabothete. Mũrimũ nĩ ũgũgĩeterera maũndũ acu mothe. Nĩ kũrũga watho gũcokithia mũrwaru okĩte thibitarĩ ũmwĩrage cia SHA. Rĩrĩa kwarĩ na NHIF tũtianaigua mũrwaru mũcokithie. Emergency no nginya wambe ũbewe ũbeagwo ndeto icio ingĩ thutha. Rĩu nĩ kuga nĩ twagĩire ũtũro na mĩoyo ya andũ bata. Alright. Na tũkarũmĩrĩra o mbeca na SHA ĩroneka teretwetwe ĩbothithie mbeca Kenya, na mbeca ici already twĩrĩtwo ithiaga akaunti Dubai direct, igĩgacoka Kenya iracoka ite nyingĩ, nĩ iracoka kũruta mbeca nini, nĩ andũ anini mũno matethekete nĩ SHA. Ũkĩigua mũndũ wĩna bill ya 100,000 ararĩbĩrwa 3,000 kana 6,000. Alright. Ũkaigua nĩ ũrona mũthuri ũrĩa ũrandĩkĩtwo ngathĩti-inĩ wa cancer wa Nyĩrĩ ũtũraga okaga obici-inĩ o mũthenya. Kwĩ mũtumia wĩrĩga kũnyitwa nĩ ũndũ wa kũria ĩrarega kũmũrĩbĩra nĩkĩ. Tũtiramenya nĩ atĩa kũrathiĩ na mbere. Twĩna agenda PLP na Martha Karua mangĩbeana universal health care, yani ũrigitani ũtena marĩbo tondũ igoti rĩaku nĩ rĩrĩbĩte mathibitarĩ-inĩ mothe ma thirikari. Kĩthomo kĩa bure kuma nursery nginya mũico. Ndũngĩtwĩra tũtĩna agenda, please tũthikĩrĩrie wega. Alright. Na agenda itũ ti ya Ruto, kwoguo ona ũngĩkorwo we ndaramenya agenda itũ nĩ ĩrĩkũ, andũ a Kenya mamenye twĩ sawa. Alright. Reke ngũrie, tondũ nĩwagweta ũhoro wĩgiĩ magoti na uga hihi magoti nĩ mambatĩrĩtio na gĩkĩro Mũno. kĩnene mũno Mũno. Na rĩngĩ ũtungata ndũrakĩonekana. Angĩkorwo tu kwa mũhiano tuge nĩwagĩire na kanya kau ga kũingĩra wĩta deputy president, kana nĩ ngũkagĩa ndĩ president, tigana na cia deputy yathirire. Kana nĩ ũgũkagĩa wĩ president, tigana na deputy, yathirire tene. Nĩ atĩ ũngĩka tofauti, tondũ magoti no nginya makĩrogotwo? Ndauga atĩrĩrĩ, igoti ti bera, nĩ mũcango wa wĩra ũrĩa ũkũrutĩrwo nĩ thirikari. Ndĩnauga igoti rĩtikarutwe, no ndũkĩigĩrwo mũrigo ũtangĩbota kũruta, mũrigo ta ũrĩa mũkoroni akuigagĩrĩra. Mũkoroni okaga akorwo wĩna atumia aingĩ agatara nyũmba, ũkambĩrĩria gwĩtua igoti o nyũmba, na rĩngĩ imwe nĩ cia ciana. Ĩtua kũringana na mapato maku, ndũkarĩambatĩrie ũndũ rĩgũtuĩka bera kũrĩ andũ. Ũguo nĩguo ndauga. Alright. Na principles kana mũtaratara wa gwĩtia magoti ĩrĩa mĩrikĩru yugaga ndũgetie mũndũ kĩndũ atangĩbota, ndũkĩigĩrĩre mũndũ mũrigo ũtangĩbota, tondũ ũrenda andũ othe mabote kũrĩba igoti na makenere kũrĩba, tondũ nĩ marona wĩra ũrĩa ũraruta. Na kwanathiĩ ũguo Kenya, nĩ ũkũririkana hĩndĩ ya Kibaki andũ makĩara raini KRA marĩbe. Kwoguo kiasi na nĩguo ĩrĩbwo nĩ andũ aingĩ arĩa arĩ aingĩ, na tũbote gwĩkĩra kũjumuisha mbeca icu irutĩre andũ a Kenya wĩra. No wakĩthi kũrĩ o andũ arĩa mena payslip ũmĩigĩrĩre, ta rĩu mũrigo wa housing levy ũrĩa wĩ igũrũ mũno, ũretia andũ mbeca icu nĩkĩ? Na nĩ ũĩ makĩria ya nuthu ya andũ arĩa me wĩra matikagĩa na mũnyaka wa gwĩkara nyũmba icu, na matingĩbota ona gũciĩrĩba. Ũrametia mbeca ciake kithi, ũcio ti ũnabiki? Alright. Kaĩ ũtangĩreka mũgĩe na fund ya gwaka nyũmba? Ruto maranyitanĩte na Uhuru mũthenya ũngĩ rĩrĩa Uhuru ararĩ mũnene nake deputy, nyũmba nĩ irakagwa, gũtiarĩ housing levy. Kaĩ ũtangĩrũmĩrĩra mũtaratara ũroneka? Kanjũ cia tene iratũrĩte ciakĩte nyũmba through National Housing Corporation, andũ matiatinagua. Na wĩra wa gwaka nyũmba ti wa thirikari nene, nĩ wa kaunti. Ũrarũgĩra waki wa nyũmba nĩguo ũbe arata maku contract, ũberithie mũkenya. Kwoguo ndĩrauga atĩ thirikari ya Martha Karua na PLP ĩtĩgĩkorwo na igoti, no ĩngĩkorwo na igoti kiasi rĩrĩa rĩagĩrĩru, rĩrĩa rĩragwĩciria we ũraruta wĩra, no ũgatigĩrwa mbia ciaku ikoa o tũnini kamũcango, tondũ haba na haba ujaza nĩ kibaba. Cihũragia. Ĩĩ, nĩ ciũragia gĩkabu. Ithuothe tũrute, no tũrute nini. Rĩu andũ arĩa aingĩ ona biacara, andũ aingĩ mageragia kũrĩra igoti tondũ nĩ rĩnene mũno na rĩtironeka wĩra ũrĩa rĩreka atĩa, rĩraruta. Asante. Reke njoke oro hau ũguo wagweta, tondũ rĩu nĩ watũtwara matukũ-inĩ megũka. Twambe tume na kũrĩa thutha. Na no uga atĩ ũngĩgatuĩka president, koguo nĩ ta wekĩra mũkonde atĩ nĩ ũgakorwo irebe-inĩ. Reke njĩkĩre atĩrĩrĩ, ndatuĩka. Watuĩka. Na rĩu hau nĩho ngũragia kĩũria kĩa rĩrĩ, tondũ mũng'ethanĩro wĩ haha na wĩna atongoria angĩ, Kalonzo Aingĩ biũ. Musyoka augĩte onake no nginyagia agakorwo irebe-inĩ gũthiĩ ũrĩa gũgũthiĩ. Nĩ mana nĩ kwagĩrĩire. Mheshimiwa Karũa no auga nĩ ũgakorwo irebe-inĩ. Mheshimiwa Deputy President wa tene onake augĩte nĩ mwagĩrĩru na atongoria angĩ. Na no kwagĩrĩire na kwĩna angĩ aingĩ. Na kwĩna angĩ ona matarĩ maregweta na no marĩũka. Na nĩ megũka na ona Mheshimiwa Matiang'i. Ndama ĩno ĩgathakwo atĩa? Na hihi mheshimiwa ũngĩkaga kũheo tigiti rĩ, nĩ ũkauma mũng'ethanĩro-inĩ? Aca, tugĩte atĩrĩrĩ, ithuothe o mũndũ ekũrie na tũgĩkũragia twĩna kamati ĩrathondeka mũbango ũrĩa tũkabũthĩra wa gũceria nũ, na mũbango ũcio wabĩa na ibinda rĩakinya nĩ tũgaceria nũ. Wĩra wakwa niĩ ta Martha Karũa nĩ kũgeria juu chini atĩ ngorwo ndĩkũrĩtie nĩ ni mũtĩ ũrĩa mũraya mũno ũroneka, okay? Na mũndũ ũrĩa ũngĩ areka ũtaguo, na wĩra wakwa nĩ wa gũkũria PLP, People's Liberation Party, ĩrĩa ĩrauga unite, liberate, nĩguo tũkorwo tũtheremete Kenya na ngorwo ndĩna ucukani na ndĩ mũndũ ũrĩa ũroneka. No rĩrĩa ibinda rĩgakinya, ithuothe twĩtĩkanĩirie atĩ tũkarũgama thutha wa ũrĩa ũkathurwo. Mũndũ athurwo kana age kũthurwo, tũgũikara o thĩinĩ wa mũngano. Na niĩ ndanauga mĩita mĩingĩ, na no nyende kũigua arata akwa arĩa twĩnamo upinzani makiuga ũrĩa njugaga, atĩ yuraga ĩkĩaga, ũthurwo wage kũthurwo, ndũrauma mũngano. No nĩguo twĩranĩte, no nyende maugage publicly. Rĩu nguga atĩrĩrĩ, tondũ nĩ gwĩkũria tũrekũria rĩ, tiga kuga atĩ nĩ thĩna twĩnaguo. Ona rĩrĩa mũgũteng'era kana ateng'eri marateng'era on the track, ona me ma timu ĩmwe, me ma thukuru ĩmwe, makĩenda gũthura ũmwe ũrĩa ũrĩ ma represent, gũtĩ ũroraga thutha. Ona mũndũ angĩkorwo ena mũrũ wa nyina, tũthiaga with a single mind, tondũ ũrenda kũbutia karũrigi arĩ weũ. Twĩ kabinda-inĩ kau, koguo mathe kwĩarĩrĩria na arĩrĩrie PLP, ũrĩa ũngĩ oke arĩrĩrie kĩama gĩake. Kũu nĩ gwĩkũria, ti thĩna twĩ nau. Alright. Reke ngũcokie thutha oro hanini tu. Wanatungata thĩinĩ wa thirikari ya President Mwai wa Kibaki, na ihinda rĩu gatagatĩ ka mwaka wa 2005, kũringana na ũrĩa atongoria arĩa marĩ thirikari-inĩ ihinda rĩrĩ makoretwo makiuga rĩ, nĩ atĩ president wa ihinda rĩu Mwai wa Kibaki nĩ arĩ na ũregani mũno around 2005, na nĩ acokire agĩgĩthurwo 2007, na rĩu gũgakĩonekana ta ona rĩrĩ President William Ruto aronekana ta atarĩ na ngumo nene kana nguma ta ĩrora rĩ, no korwo nĩ gwĩcokera kũrecokera ũrĩa gũkahanĩka ta ũrĩa kwahanĩkire hĩndĩ ĩyo, nĩona tarĩ guo? Ndakagerie kwĩringithania na Kibaki ona vanini. Kĩrĩa kĩabanĩkire 205 nĩ referendum ya katiba, nĩ katiba yaregirwo, ti Kibaki waregirwo, ona gũtuĩka nĩ amĩsupportaga, na yarĩ 44 to 56. Ruto ũmũthĩ ndĩgwĩciria ona 20 ĩngĩrorwo na ndurumeni wega no akinyie. Koguo ndakegerekanie agwĩte na ngoi nĩ mũrege nĩ andũ na nĩ Kenya yothe. Mũndũ wĩna 44 no erutanĩrie na akinyie 50 kana 51, no mũndũ wĩna 20 we ũthiĩte gũthira nĩ mũikũrũko, na ndigwĩciria ona ena 20 ĩngĩkwa wega. Koguo ndakegerekanie ona vanini, na ndathiĩte akĩgeragia na gũtirĩ ũndũ arĩeka ũkagĩra. Ririkana by 205 economy nĩ yagĩrĩte na ĩgatherema na maũndũ makambĩrĩria gũthiĩ wega. Kwarĩ na gĩthomo kĩa bure, mathukuru, mathibitarĩ nĩ magĩrire, barabara nĩ irakwa, maũndũ marĩ magĩrĩte na economy ĩkambĩrĩria gũkũra. Ta nĩ tuonue kaũndũ kamwe ka William Ruto na thirikari yake kagĩrĩte. Ngumo yake nĩ ya kũraga andũ. Thirikari ĩno nĩ yũragĩte makĩria ya andũ 200, ĩkaguraria makĩria ya 1000, ĩgathũkia economy, andũ makabinga biacara makabũta. Vandũ ba kwagĩria economy nĩguo ĩtũbe mawĩra, ciana irerwa ithii ikarute wĩra mabũrũri mangĩ. O rĩrĩa thirikari yake ĩtarĩ ĩrekara thĩ ĩkathondeka mkataba mwega, marathi kũbana ta ngombo, na nĩ andũ mathomete makagĩa degree. Thirikari ĩkũragia economy, ti gweterera mũndũ ũrĩa ũngĩ akũrie economy agwĩtĩre andũ. Tũngĩrandandũra economy Makambuni matige kũbinga wĩra makĩũraga, na andũ a Kenya arĩa mabingũra biacara ciao mabote kũruta wĩra na kũgĩa na mawĩra. Ta rĩu njugaga atĩrĩrĩ, sector itũ ya small and medium enterprises, SME, twĩragwa ĩna enterprises makĩria ya mirioni 7.4. Korwo no tũ support sector ĩyo, tũmĩ support kũrĩa guothe ĩrenda na capacity building, tũmabe taxation regime ĩkorwo ĩtĩramabũra, tũthengie ungumania, matige kũthumbũrwo magĩka biacara, sector ĩno ĩngĩkũra o vanini ĩkũreta mawĩra mamirioni. Kwoguo thirikari ya Martha Karua na PLP ĩkĩbeana tax holiday ĩngĩrora mũkenya ũrĩa ũrambĩrĩria, ti kwamba kwĩragĩra mũgeni ũrĩa ũroka atĩ woka na 3 billion ũkũbewa tax holiday ya mĩaka 20. Andũ aya 7.4 million ũngĩmekĩra mainvestĩte billions and billions of shillings cumulatively. Aya nĩ arĩa moka matũraga Kenya yuraga ĩkĩaga. Aya nĩ arĩa matena kũndũ kũngĩ gwa kũthi, atĩ ona mũndũ agwa arokĩra ake barabara agacoka rĩngĩ rĩa kerĩ. Aya nĩ mũtwagĩrĩirwo nĩ kwamba gwĩciria kũba tax holiday akorwo as appropriate. Nĩ mũtwagĩrĩirwo nĩ gũ support na njĩra ciothe makũre, tondũ aya nĩmo manyitĩrĩire bũrũri. Arĩmi anini a Kenya na arĩmi arĩa angĩ othe me Kenya, makĩria acio anini, nĩmo twagĩrĩirwo nĩ kũnyitĩrĩra. Yuraga ĩkĩaga, ona mathi hathara matitĩraga mĩgũnda. Na nĩmo matũtũrĩtie, tondũ irio cia kũretwo ikoragwo i gacunjĩ kanini mũno ga kĩrĩa tũrĩaga. Ũngĩciria mũkenya mbere, economy nĩ yakũra. Na thirikari ya Kibaki yeciririe mũkenya, tondũ ĩtianambĩrĩria gũkoba thĩinĩ wa bengi citũ. Bengi ciatigirwe inyitĩrĩre mũkenya ekũrie, na nĩkĩo wonire bengi ciambĩrĩria kũhũk mbeca ĩkũthi na barabara makĩũragia nũ ũrenda rũni. No rĩu ũngĩkorwo thirikari ĩratinda ĩgĩkoba thĩinĩ wa bengi citũ na ĩrakoba na ngarama ĩ igũrũ mũno, nĩ kuga we wathi na kabiacara gaku kanini wakoba na thogora ũcio wĩ igũrũ, waga kũ make profit, we nĩ kwendua ũkwendua kana nĩ kũgwa ũragwa. Na nokĩo tũrona andũ aitũ makĩendua o mũthenya. Ĩĩ, nĩ wagweta ũhoro wĩgiĩ thirikari ya President William Ruto na ikuũ iria cikoretwo cikĩonekana kũgerera mĩrũrũngano na maũndũ mangĩ, andũ kũnyitwo mĩgwate na maũndũ macio mangĩ mothe. Na he hĩndĩ mwena wa mũng'ethanĩro wĩrĩgĩte kũruta ndũmĩrĩri kũrĩa mwena wa Karen, na gũkĩgĩa na rĩendekithia kana mũgambo wa atĩ kwĩna meharĩrĩria ma gũtwara thirikari ĩno kana hihi President William Ruto igoti-inĩ rĩa ICC. Ũhoro ũcio ũkinyĩte kũ? Nyamũ ĩyo nĩ ndĩku, ĩtigarĩtio vanini mũno ĩtwarwe. Ũtiarĩ ũboro wa itherũ na petition ĩ metha ĩgũrũ ĩ ndĩku. Na nĩ mũkuigua, tondũ tũtigũtwara na mbitho. Yatwarwa nĩ tũkamenyithia kĩrĩndĩ atĩ rĩu nĩ yatwarwa. Hau hanini nĩ ta ihinda rĩigana atĩa ũguo hihi? Mweri ũtĩthira ũtĩigĩtue. Na hihi nĩ President William Ruto ũrathitangwo kana nĩ thirikari yake? Eterera. No kithĩ tĩ wĩ kĩbarani nĩwe namba ĩmwe. Alright. Yeah. Greatest responsibility no wĩna mũrigo ũrĩa mũnene thĩinĩ wa andũ arĩa me ũtongoria-inĩ. Ũrĩa ũnyitĩrĩire kĩbara nĩwe ũkoragwo wĩna mũrigo ũrĩa mũnene. Ningĩ nĩ arĩtie nĩwe ugaga ratha mũndũ kũgũrũ, o rĩrĩa tũĩ atĩ mwanake ũgwĩtwo Rex Masai arathĩtwe kũgũrũ na akĩbleed, agĩka atĩa, agĩkua. Kwoguo onda ya kũragana ĩrũma gwake, na Murkomen uga andũ marathwe, agacokera kuga nĩ waria wega. Kwoguo onda irũma gwake. Yeah. Ningĩ ona nĩ erĩga kwĩra Gen Z rĩrĩa acoragwa ethĩ-inĩ kana kabisa gakonanua akomete njenesa, ugire mwanjĩkĩra njenesa na mĩthako ngũgwĩkĩra njenesa ya biũ. Mĩario yake ĩtĩkiumĩrĩte. Alright. Aya, nĩ tũgũgĩeterera tũkĩone ũrĩa ũhoro na ũcio kuga no asafirishe andũ nginya mbinguni, atĩ mambo ni matatu. Mambo ya tatu ilikuwa ni au ni kusafirishe. Amesafirisha wengi. Ũira wĩbo. Njĩtĩkĩria twambe tũikĩrie oro hanini, mũheshimiwa, nĩ tũgũkorwo tũgĩcokereria tũrĩ ona maũndũ maingĩ ũguo ma kwarangia. Tũkwamba gũikĩria oro hanini, mwĩroreri wa Kameme TV, na tũragĩthiĩ na mbere na mĩario gũkũ thĩinĩ wa studio twĩna Mheshimiwa Martha Karua. Na nĩ mũtongoria wa kĩama gĩa PLP, na nĩ tũgũcokereria ihinda rĩtarĩ coho tũgĩthiĩ na mbere na mĩario ĩno. Ũrerorera Kameme TV. Gatano tarĩki 8 mweri wa kanana, kambuni ya Pwani Oil nĩ ĩgacera matũra ma Kanjukũ, Gĩcahũmi, Gathĩgi, Kĩandiga mwena wa Gĩthũngũri kũnyitanĩra na arĩmi arĩa maigaga ng'ombe cia iria. Nĩ magoka gũkuonia njĩra ya gũkama ũgĩtũmĩra Sour Milking Jelly, maguta marĩa makoragwo marĩ soft magatigĩrĩra atĩ ng'ombe yaku nĩ ĩrakamĩka na njĩra njega ũũ atĩ ndĩngĩhitha iria. We mũrĩmi wa iria nĩ ũkeyumĩria wone ũrĩa maguta ma Sour Milking Jelly mokĩte gũkũguna ũrĩmi-inĩ waku. Nĩ Friday tarĩki 8 mweri wa kanana kũrĩa Kanjukũ, Gĩcahũmi, Gathĩgi na Kĩandiga. Jumamothi mweri 9 August, Kameme. Kameme kayũ ka mũingĩ na Kameme TV tũkĩnyitĩrĩra mathaga maitũ tũrakũrehera Mataha Festival kũrĩa Juja Fairlands, kilomita 2 umĩte Juja Town. Nyĩmbo citũ, irio citũ, wago witũ, mathaga maitũ. Samido akũihũrĩre mataha ma njahi, Waithaka wa Jane akũihũrĩre mataha ma njogu, John Njagi, Joyce wa mama akũihũrĩre mataha ma minji, Kariuki wa Kĩarũtara, DJ Dibul. Mambo itakuwa mzuri. Kũingĩra nĩ 1500 na mũrĩ andũ atano nĩ ciringi 6000. Gũra tigiti waku kũhĩtũkĩra star 672 star 55 hash. Ũka tũrũmanĩre mataha maitũ. Hwaĩ-inĩ waku ũkirie kwagĩrĩra ona makĩria, wĩrorere tabarĩra ya Hũmũka o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya wa gatano thaa 11 nginya thaa 1 cia hwaĩ-inĩ, tũkĩaranĩria na ataramu, ndeto cararũkũ na ndereti mwaki mwaki ciĩgiĩ kũgacĩrithia mũtũrĩre waku. When you lose hope, ũteaga kĩĩrĩgĩrĩro. No njohi na nyama na imwe nĩ tũramwĩra rĩngĩ nyama ndune nyingĩ ti njega. Nĩ ũrĩ wona mwanake wa kanitha ũrenda kũhikia mũirĩtu? Have you ever seen that? Erutanagĩria mũno kũ make sure mũirĩtu ũcio every time hello, wĩha. Nĩwagũagũire na nĩguo warĩro wanyonagia wendo mũingĩ ngaigua ta ingĩgũrũka, wanyonagia wendo switi ngaigua ta ingĩgũrũka ruo. Hũmũka hatarĩ ũndũ tanganja nĩ gũcanjamũra hwaĩ-inĩ waku mũthenya ũkĩinĩkĩrĩra. Hũmũka na Nonsizi wa Ng'ethe o mwambĩrĩrio nginya wa gatano thaa 11 nginya thaa 1 cia hwaĩ-inĩ. Nĩ ngatho mũno mwĩroreri wa Kameme TV nĩ ũndũ wa gũikara mũtambo-inĩ, na nĩ tabarĩra ya Arahũka Rĩkĩratha. Rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmani wa Ngũnjiri, na tũrĩ gũkũ thĩinĩ wa studio cia Kameme TV na Mheshimiwa Martha Karũa, nĩ wa kuma kũrĩa kĩama gĩa PLP, arĩ ta mũtongoria wa kĩama kĩu, na no mũteti mũtongoria mũtĩĩku gũkũ bũrũri-inĩ na gĩtarũ-inĩ kĩa Mount Kenya. Nĩwe tũragĩteretanga nake tũkĩigue nĩ atĩa maũndũ magĩbangĩtwo na ũrĩa ũteti ũkĩhana. Reke tũcokererie mheshimiwa na tũgũthiĩ ũguo tũrĩkĩrĩirie ndeto ũkũgwetete ũhoro wĩgiĩ mainie na ũrĩa rĩngĩ president agĩkoretwo akĩruta wĩra na thirikari ĩno ya Kenya Kwanza, na kiumia gĩũkĩte nĩguo tũgũkorwo tũkĩanjĩrĩria gũtara mĩaka 3 kuma rĩrĩa president aingĩrire thĩinĩ wa wathani. Warora ũngĩmũthima nginya harĩa tũkinyĩte, he kaũndũ kamwe hihi ũngiuga atĩ gaka, ona marĩa mangĩ akĩgũaga, gaka nĩ ekĩte wega? Ndigaceretie ngakaga biũ na ndingĩenda kũbenania. Ĩĩ, onkorwo kebo no ũndirikanie kamwe no njeretie ngaga aretete ruo bũrũri-inĩ, maithori na gũkaya. Arakiuga atĩ Gũtirĩ arimũ mũciĩ- arimũ 76,000 nĩ mandĩkĩtwo, economy akauga rĩu nĩ ĩkũrĩte. No ngekũrĩte mũbuko-inĩ wake na arata make, tondũ no tũrakĩona makĩgũra indo, magĩkĩraga nguo cia goro, Kwoguo economy mĩbuko yao nĩ ĩrakũra nĩ ũndũ wa mbia iria citũ maretharĩra magekĩra mĩbuko yao. No mũndũ wa kawaida njiguĩte mũrĩmi akĩrĩra nĩ ũndũ wa igoti rĩrĩa aretua na mapato make, gũte wĩra ona ũmwe thirikari ĩramũrutĩra wa kũrete ũtaro na kũreterwo bataraitha ĩte njega. Ndĩrĩ ndĩraigua aciari magĩcokia ngatho nĩ kĩthomo kĩthĩnithĩtue kĩa university, gĩa primary, gĩa secondary, ona mbia iria nini mabeagwa ciũkaga i njerere. Ũrigitani ũthũkĩte ũkathũka biũ. NHIF ona ĩna mathĩna arĩa yarĩ namo yatethetie harambĩ cia thibitarĩ ciarĩ ithirĩte icagi-inĩ, rĩu icokete ta gũtakoragwo na mũbango wa ũrigitani. Security ya andũ nĩ indo ciao nĩ ĩthũkĩte. Gũtirĩ kworagwa andũ aingĩ nĩ thirikari na njĩra ĩrĩa William Ruto oragĩte andũ. Nĩ njũĩ nĩ kwarĩ na Wagala massacre kworagirwo andũ over a period of time, no kũratha andũ ovyo atĩ tondũ nĩ marũrũnganĩte na marũrũnganĩte na njĩra ya thayũ, gũtirĩ kuoneka gĩcanjama ta gĩkĩ bũrũri-inĩ, na gũtirĩ kuoneka mũtongoria ũgũkũngũĩra ikuũ cia andũ na kuga thini na mbere na kũratha akĩraga borithi nĩ ekũmarora. Na o rĩrĩa tũĩ atĩ borithi ona mwerwa nĩ mũkũrorwa, rĩrĩa watwarwo igoti-inĩ ũrũgamaga at the dock wika na nĩ monete ũguo. Koguo ndĩrauga atĩrĩrĩ, ĩno thirikari ĩtĩ na kaũndũ kega ona kamwe ndĩngĩona, no ĩna andũ mangĩ mĩkũngũĩra arĩa mabetwo kandarathi na makabewa mbeca cia thirikari matatũrutĩre wĩra. Acio no makũngũĩre tondũ no kwĩgiria maregiria thutha wa kũrĩa. Alright. Tondũ nĩ wagweta ũhoro wĩgiĩ maũndũ marĩa makoretwo makĩhanĩka mĩrũrũngano-inĩ, wĩ ta wakiri nĩ no nyende kũigua meciria maku. Nĩ gũkoretwo kwĩna watho ũyũ wa kũgitĩra kana wa kũrũa na terrorism ũrĩa ũrahũthĩka gũthitanga arũrũngani, na warora ndeto ĩyo rĩ, nĩ watho ũyũ ũrahũthĩka ũru kana nĩ nĩguo ũbatiĩ Nĩ kũhũthĩka? Watho kũbũthĩka ũru tondũ watho ũcio kĩbungo kĩa igĩrĩ proviso yugĩte andũ arĩa me mũrũrũngano matigachanjwo na terrorism. Koguo kwĩna mũkana thĩinĩ wa watho ũcio, na marabinga maitho makariganĩrwo nĩ mũkana, makoya andũ arĩa makĩria mbeũ njĩthĩ arĩa meyaragia, angĩ ona matiarĩ demonstration, no nĩ ũĩkene itũra rĩaku nĩ kwĩyaria, na mũndũ wothe wonekire demonstration makamoya makamachanji na terrorism. Bũrũri ũkoragwo wĩna ciĩko cia terrorism makĩria kũrĩa mĩbaka-inĩ na mĩena ya Lamu. Kũu nĩ ta kũringa itherũ kana kũ downgrade maũndũ acio na gũtũma ona andũ arĩa mangĩũka kũba thirikari ũboro wa terrorism metigĩre, tondũ nĩ mona maũndũ mothe nĩ matuĩka terrorism. Nĩ njĩra njũru mũno yagĩrĩirwe nĩ magĩrĩirwo nĩ gũtiga, na nĩkĩo ũratuona igoti-inĩ tũkĩra igoti ici charge ti cia terrorism. Nĩ ndĩraririkana mweri mũthiru rĩrĩa marachanjĩte Boniface Mwangi, DCI yarĩanĩrĩire atĩ nĩ terrorism, no ngwĩciria rĩrĩa bairo yatwarirwo kwa mũnene wa thitango akĩrora akĩona aca, akorwo nĩ tear gas ĩratuĩka nĩ yoneka gwake, na nũ ũtoĩ atĩ tear gas borithi ikagia aga kũripũka andũ makoya, makĩmũ charge under the Firearms Act. Maraga gwĩka ũguo nĩkĩ gwĩ ciana iria ingĩ? Na nĩ merĩtwe nginya nĩ mũtongoria wa kĩama kĩa mawakiri, President Faith Odhiambo. Maraga gwĩka ũguo nĩkĩ? Magoti ndĩngĩenda kũmera atĩrĩrĩ, andũ arĩa marũgamĩrĩre magoti, muma ũrĩa ũnyuaga wa kũingĩra obici ugaga ũkũbũthĩra ũkũtũmĩkĩra constitution ya Kenya na andũ a Kenya. Please, ona ũngĩkorwo wĩna mũndũ mbere yaku na ndena wakiri, wone charges icu itireganĩra terrorism, ĩta ĩra prosecution macoke na thitango ciao, mathii marete thitango appropriate. Rekei tũbũrane na ũboro ũyũ wa kũthũkia watho na kũbũthĩra watho na njĩra ĩrĩa ĩtagĩrĩire, ĩrĩa ĩtagwo abuse na weaponization, kana kũmĩtua silaha ya kũbũra andũ, thitango ĩyo ya terrorism. Alright. Yeah. E, na tondũ ona gatagatĩ-inĩ ka maũndũ macio nĩ hena ndũmĩrĩri ĩrĩa ĩrakĩrekereirio nĩ mwena wa mũng'ethanĩro na nginya ĩgĩtarĩria ũrĩa atongoria maragĩthiĩte nginya kwĩ IPOA gũtwara mateta makĩngĩmaine nginya na ũrĩa maratharĩkĩrwo mĩcemanio-inĩ e, na nĩ wagweta ũhoro wĩgiĩ rũhonge rwa ũcirithania hihi e, naruo harĩa rũkĩrũgamĩire honge ici ciĩhokeirwo maũndũ ta maya IPOA rũhonge rwa ũcirithania mwĩna mwĩhoko na nacio atĩ nĩ cikũheana justice kwĩ mwena wa mũng'ethanĩro? Ke tuge atĩrĩrĩ, tondũ onao me obici nĩ ũndũ wa andũ a Kenya, tũreboka atĩ meciria nĩ mekũrũgama na watho. Na nĩ ndakwĩra kĩci ĩyo ĩmwe kana igĩrĩ tuonete mũnene wa thitango agĩũka akanyibia thitango kana akamĩcokia barĩa yagĩrĩire. Twanona ona cira ũtwarĩtwo igoti-inĩ akarega. Nĩ ũkũririkana be kamwana gatwarĩtwo, mwanake mũnini mũtongoria ũrĩa wĩtagwo Mũrara. Kĩ tũtiathire na twa oppose thitango ĩyo igoti rĩkĩmĩta. Koguo kũrĩ andũ marũgamĩrĩire marekĩra kinyi na makarora wega na ndurumeni na mageka ũrĩa watho ũrauga. Koguo tũrera mũnene wa thitango o ũguo ũrekire cira-inĩ ũmwe kana macira-inĩ erĩ, ĩkĩra andũ othe. Tiga gũthikĩrĩria ateti ona akorwo nĩ Ruto, Dr. Ruto kana nĩ Murkomen kana nĩ aya angĩ, thikĩrĩria watho. Tongorue nĩ watho. We wĩ igoti-inĩ, tiga kũbeana bail kana kũba andũ bondi ya mbeca nyingĩ matangĩbota. Kũu nĩ ta kũmĩima. Nengera andũ bail ĩraboteka tondũ nĩ ũramenya thitango ici ciothe ciumanĩte na andũ gũkorwo makĩbũthĩra right yao ya kũrũrũngana. Tiga kũmaritũbĩria mekare thĩinĩ. Na rĩngĩ ona nĩ ũrona nĩ mwana wa thukuru, kwanza ũcio wagĩrĩirwo nĩ kũmũba bond ĩtena ũndũ ũngĩ, enũke kũrĩ aciari okage cira. Na tũrege macira mothe kũretwo Nairobi. Ũrareta andũ a Machakos Nairobi meke atĩa? Kithĩ gũtirĩ na jaji kana magistrate Machakos na kũrĩa kũngĩ? O mũndũ nĩ acirithĩrue area ĩrĩa umĩte ĩrĩa ĩ bakubĩ nake, rĩtige gũtuĩka ebera andũ ao nake gũka cira Nairobi. Na nĩ wagweta kaũndũ tũragwetire IPOA tondũ atongoria a mũng'ethanĩro merĩga ciumia igĩrĩ thiru gũthi mwena wa Murang'a gũthi kanitha na makiuma matũngirwo makĩarĩria andũ meet the people, matũngirwo nĩ mbũrũbũrũ na ciarathagwa moragwe tondũ ngari ya Senator Methu, ngari ya Jamrick Kamau na ya Honorable Victor Munyaka former MP ciarathirwe windscreen-inĩ. Ĩyo nĩ attempt ya kũraga mũndũ tondũ mbũrũbũrũ ĩyo ĩngĩtũngana na mũndũ ĩtingĩmũtiga. Kwoguo tũkauga atĩrĩrĩ, ũngĩkorwo andũ mekũragwa na mekĩrwe tear gas na marathwo nĩ ũndũ wa kwarĩria arĩa angĩ, kaĩ Ruto na thirikari yake marenda atĩa? Kithĩ ndatũraga akayaga ugaga etĩkĩrue na etĩkĩrirwe kũrũrũngana kwothe bĩndĩ yake onakorwa onake anatũngana na tear gas Murang'a na nĩ ndirikanaga na niĩ ndiarĩ wa mũrengo wake tũkiuga gĩko kĩu ti kĩega na tũgakũmithia gĩko kĩu kĩarĩ na thirikari ya Uhuru bĩndĩ ĩyo. We ũrarega kũthikĩrĩria nĩkĩ? Ũreka ũrĩa ugaga ndũgekwe nĩkĩ? Akorwo wĩ mũkristiano kaĩ ũtoĩ rĩathani rĩrĩa riugaga ĩka mũndũ ũrĩa ũngĩ o ta ũrĩa we ũngĩenda wĩkwo? Ũngĩkorwo nĩ wakayaga ũrakaithia andũ nĩkĩ? Werire President Uhuru ndakorage ciana ciaku na ndaciũragĩte kana agaciĩbutia. Ũroraga ciana cia andũ arĩa angĩ nĩkĩ? Kana nĩ gũtũrathĩra watũrathagĩra atĩ wekarĩra nĩ ũkoraga ciana ciene? Ĩ tũkũnyitage na opposite ya ũrĩa arauga, tondũ ũngĩenda kũmũ understand no ũnyitire opposite ya ũrĩa arauga. Ũroraga ciana cia andũ nĩkĩ repeatedly? Yeah. Nĩ ngatho mũno mũno mũno. Reke twambe tũririkanie mwĩroreri wa Kameme TV atĩ gatano gaka kana Friday ĩno ĩroka tarĩki 8 mweri wa kanana, kambuni ya Pwani Oil nĩ ĩgacera itũra-inĩ rĩa Kanjũkũ, Gĩacũmi, Gathĩgĩ na Kĩndiga mwena wa Gĩthũngũri kaunti-inĩ ya Kiambu kũnyitanĩra na arĩmi arĩa maigaga ng'ombe cia iria, na nĩ magoka gũkuonia njĩra njega ya gũkama ũgĩtũmĩra maguta maya ma Sawa Milking Jelly marĩa makoragwo marĩ manyoroku wega ũũ atĩ matigagĩrĩra ng'ombe yaku nĩ ĩrakamĩka na njĩra njega ũũ atĩ ona ndĩngĩhitha iria. We mũrĩmi wa iria nĩ ũkeyumĩria wone ũrĩa maguta ma Sawa Milking Jelly mokĩte gũkũguna ũrĩmi-inĩ waku. Na nĩ Jumaa ĩno ya tarĩki 8 mweri wa kanana, nĩ ũrakĩũrio ũgakĩyumĩria hĩndĩ ĩyo. Na rĩu tũgĩthiaga na mbere gũkũ thĩinĩ wa studio, mwĩroreri wa Kameme TV, Mheshimiwa, reke tũcokererie haha hegemainĩ na ũrĩa hihi maũndũ makĩhana ta maragĩbangwo thĩinĩ wa karata ga 2027. Na nĩ tuonete mũnini wa president Kithure Kindiki agĩthiĩ kũndũ na kũndũ, na mbeca cikaheanwo nĩ cia kũhe andũ hinya, ikundi cia atumia, cia mbeũ njĩthĩ. Wa mbere, mwĩta mwena wa mũng'ethanĩro nĩ njũĩ nĩ mũkũmithĩtie ũhoro ũcio, no ningĩ gatagatĩ-inĩ ga kũũkũmithia rĩ, mwĩna ikinya rĩngĩtacũkio hihi maũndũ ta maya rĩngĩ kũgirĩrĩrio, angĩkorwo mwĩna ũndũ wa kuonania atĩ mbeca iria cirahũthĩkwo rĩngĩ citiĩkĩrĩtwo bajeti-inĩ? Ndĩroria atĩrĩrĩ, mũgũnda wa mbeca wa Kithure Kindiki wĩkũ? No akorwo gwĩ kũndũ abandĩte arĩmaga mbeca, kana ona wa William Ruto, kana wa ciothe marathi manyitĩte itũndũ cia mbeca. Nĩ wĩira ũrĩkũ ũrabatara ũmenye icu nĩ mbia ciaku iria ingĩ gĩthomo-inĩ kĩa mwana waku? Atĩ nĩ ũrerwo gũtĩna mbia cia ciana ciĩke igeranio, no andũ maratinda manyitĩte itũndũ cia mbia. Kaĩ mwendaga tũmuonithie nĩ mũrĩiwa na njĩra ĩrĩkũ? Na mũcara wa mũndũ ona ũtĩkinyĩte mbia iria arathiĩ anyitĩte o kiumia o kiumia. Empowerment ĩrĩa andũ aitũ marenda nĩ mazingira ma biacara magĩre abote gwĩkĩra biacara, tondũ cia kũbewe itiganaga. Empowerment ĩrĩa ciana citũ irenda, economy ĩkũre, mabote kuona mawĩra, na arĩa mambĩrĩria tũmawĩra twao makũre na mazingira mangĩ matethia tũwĩra tũu gũkũra. Tũtingĩetagĩrĩra ndũgatuonie kũboya kwĩragwo tiga kũba mũndũ thamaki, mũbe mũtego etegagĩre ndũĩ thamaki. Tũrauga atĩrĩrĩ, gĩkĩ nĩ kĩbumba macho. Ona hĩndĩ ya KANU nĩ ndirikanaga thirikari ya KANU ĩkĩambĩrĩria kũthi gwĩkithia ikundi cia atumia, harambĩ cia kũgayana mbeca, na magayana rĩngĩ nĩ ciokaga ta thumuni o mũndũ. Ũmũthĩ ũyũ ici cia empowerment tũrona kũrĩa kwa Ruto andũ marabewa boda boda andũ athatũ, ĩyo no ĩgĩtethie. No gũkũ mwoka mũkĩbeagwa tũbia tũnini gĩkundi 2000 na mũrĩ andũ aingĩ, ikũmũtethia na njĩra ĩrĩkũ? Sorry, andũ acu merwo macoke obici, mathii mecirie rĩngĩ na marute wĩra na njĩra ĩgũtethia mũingĩ, tũtigane na kibumba macho gĩa gũtwarithia barabara-inĩ gũka gũtũretera nothing. Na matige kuiya mbia cia mũingĩ, matũrutĩre wĩra ũrĩa ũtũkonie, tũgĩe na ũrigitani, tũgĩe na gĩthomo, arĩa matena namna mabewe social support kũringana na ũrĩa katiba itũ yugĩte. Bũrũri nĩ ũtongorue na mũtaratara wa katiba na watho witũ. Kũrĩ andũ mareciria atĩrĩrĩ, hihi arĩa makĩroraga maũndũ ma kĩũteti na njĩra ya ũrikĩru, atĩ Professor Kithure Kindiki arahũthĩra mĩcemanio ĩno, kana thirikari yethete gacĩra gaka nĩguo kũgeria kwambararia Professor Kithure Kindiki etĩkĩrĩke nĩ mũingĩ wa Kenya. No ũkorwo na meciria ta macio hihi, na nĩ ũkuona ta marĩgĩa na umithio? Ngwĩciria mareka ũguo mathondeke thirikari na we mwenyewe magĩciria etĩkĩrĩke Mount Kenya. Gwĩtĩkĩrĩka gwake no akorirwo ngurubu ĩrĩa arathi nayo ĩrarutĩra andũ a Kenya wĩra, na we mwenyewe matamuci yake ĩkorwo ĩrarũgamĩrĩra andũ. Andũ no mende kuigua arauga atĩa ũhoro wa ikuũ cia andũ, arauga atĩa ũhoro wa ũrĩmi kũthũkua na andũ gwĩtua igoti rĩ igũrũ mũno, arauga atĩa ũhoro wa andũ kwaga mawĩra. Nĩ arabutia maũndũ arĩa makonie andũ. Kĩu nĩkĩo kĩũria. Na nĩ oĩ wega professor atĩ wenda gũkubĩrĩria andũ, ĩka andũ ũrĩa we ũngĩenda wĩkwo. Kwoguo ona mathiũrũrũka nĩ wĩra wa bũrĩ. Yeah. Na ndĩrenda kuga twĩ ciama nyingĩ, na ndĩrenda kũririkania andũ thirikari ĩtukagia kĩama kĩrĩa kĩmĩthondekete o ta ũrĩa mwana atukagia mũciari. Akorwo kĩama kĩna ungumania na gĩtĩna mũbango mwega wa ũtongoria kana governance, gĩtingĩbota kũreta thirikari njega. Na kĩama kĩa UDA na ciama iria IKK itionanĩtie ina mũtaratara wa ũtongoria ũrarũmĩrĩra watho kana ũtongoria wĩna wĩigĩrĩrĩki, good governance. Ciama icio itingĩreta ũtheri Kenya. Kwoguo ceria Kĩama gĩkũreta ũtheri Kenya. Ona thĩinĩ wa ciama iria twĩ nacio mwena wa mũng'ethanĩro, roria mũtaratara wa kĩama o kĩama. Tondũ kĩama gĩtena wĩigĩrĩrĩki gĩtingĩgĩa na thirikari ĩna wĩigĩrĩrĩki. Ndirikanaga Mwai wa Kĩbakĩ andũ maugaga atĩ kĩama gĩake nĩ gentleman's party. Ũrĩa maminaga nĩ atĩ nĩ kĩama kĩna mũtaratara, kĩna mĩbango, gĩtena thagathaga. Na kwoguo rĩrĩa aingĩrire thirikari, athire na mũtaratara wake thĩinĩ wa the umbrella party NARC. Na nĩ ũkuona ũtongoria wake wa mbere warĩ na umithio mũno. Onakorwo nĩ wacokire ũkĩgĩa tũmaũndũ na kũu mbere, nĩ ũkuona ũrĩa ndĩrauga atĩ kĩama kĩna mũtaratara kĩthondekaga thirikari ĩna mũtaratara. Ingĩra ciama iria twĩ nacio cia upinzani, ũka kĩama gĩaku kĩrĩa ũrona gĩ kĩega na no ngwĩre PLP nĩyo ĩ mbere, ũka tũthondeke kĩama kĩngĩbota gũtongoria bũrũri na kĩna mũtaratara. Thikĩrĩria mũthikĩrĩria atĩ hĩndĩ ciothe ũmenyage mwana atũkagia mũciari, therefore thirikari ĩtũkagia kĩama, ũkai twĩbange andũ aitũ. Na angĩkorwo hihi itanya nĩ ta kũgeria Kindiki agĩtĩkĩrĩke thĩinĩ wa Mount Kenya, reke tũingĩre ũteti-inĩ wa Mount Kenya hanini tũranie atĩrĩrĩ, gũthiĩ gĩthurano-inĩ gĩa 2027, nũ tũtanyĩte akaheana mwerekera wa kĩũteti, tondũ hena former president Uhuru Kenyatta, hena mũtongoria Martha Karua mheshimiwa haha, hena mũtongoria DP wa tene Rigathi wa Gachagua, atongoria arĩa makoretwo kuna, hena Professor Kithure Kindiki, no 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 Na kwĩna tũtanyĩte angĩ aingĩ. akaheana? Andũ nĩmo makathura nũ kũbeana. Tũtirĩ twakorwa na mũndũ ũmwe ũrabeana mwerekera. Korwa nĩ ũguo President Uhuru angĩabeanire mwerekera, ona tũtingĩathithinire tũngĩingĩrire Mount Kenya kwa kishindo. Ũririkanage nĩ ũyũ wa Karũa wĩingĩririe Azimio Mount Kenya. Kwĩna inegene rĩingĩ, ngĩũmĩrĩria inegene thikũ 5 ngĩkaboreria andũ. Na nĩ matũbere kura onakorwa mateanatũbe iria twendaga. Raila ndarĩ ona kura ta iria onire Mount Kenya bĩndĩ ĩno. Koguo ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, nĩ tũtige kuga atĩ mũndũ mũna nĩ woka abeana mwerekera. Tũkwarĩria andũ, andũ nĩmo makathikĩrĩria muge ũrĩa marenda. Na gũtirĩ bĩndĩ Mount Kenya ĩrĩ yakorwo na candidate ũmwe. No arĩa aingĩ macokanagĩrĩra thutha wa mũndũ ũyũ. Ngĩingĩra siasa na itetu, kwarĩ na andũ erĩ marĩ na uge mũnene Mount Kenya. Kwarĩ Matiba na nĩ kwarĩ Mwai wa Kĩbakĩ. Nerĩ marĩ na uge mũnene biũ. Gũgĩcoka gũgĩtigara Kĩbakĩ ena uge ũrĩa mũnene. Andũ a Kenya, tũthikĩrĩrie ithuĩ ithuothe, andũ a Mount Kenya. Thikĩrĩria nũ ũrabutia barĩa bo, na nĩguo tũtue cira. No arĩa othe magwetwa tũgũikara tũkĩaranagĩria nĩguo tũtikagayanie kura ciĩkĩrwo kĩondo gĩkĩ kĩmwe, tondũ ithuothe no twende ruo rũrĩa mwĩnaru rũthire. Alright. Koguo kũringana nawe Mount Kenya gũtirĩ na kingpin thaa ici kana queen Mũndũ pin? No uge kingpin waku nĩ ng'ania, no ndĩrona kingpin. Andũ megũthikĩrĩria andũ aingĩ. Tondũ no wĩcirie nĩ mũndũ na tiwe. Alright. President Uhuru Kenyatta egũnyita itemi rĩhana atĩa thĩinĩ wa ũteti ũrĩa ũkũrũmĩrĩra wa 2027 kũringana nawe? Ke tuge o mũndũ ekũnyita itemi rĩake, ndingĩmũthimĩra, nĩ mũtĩĩkanu, nĩ mwende nĩ andũ, no andũ o acio nĩ magire kũmũthikĩrĩria. Okay? Nake my brother Gachagua nĩ monire kura nyingĩ biũ mena William Ruto iria itũtwarĩte ruo-inĩ rũnene mũno, nĩ eheretie na akaherera andũ, na rĩu e gĩkundi-inĩ gitũ tũgĩcokanĩrĩria andũ. Na mũgambo warikĩrire twageithania nake. Andũ mona nĩ tũracokanĩrĩra. Andũ a Kenya na andũ a Mount Kenya matirarora mũno kingpin, mararora ũrũmwe, na ũrũmwe ũcio nĩguo gũtuĩka kingpin itũ. Kwoguo ithuothe arĩa tũreciria nĩ tũrenda ũtongoria Mount Kenya na nĩ tũkwenda gũteithĩrĩria andũ aitũ, tũtige gũcindana kingpin, ũrũmwe nĩguo wĩ mbere. Na gũtirĩ mũndũ ũngĩtuĩka kingpin kana queen pin tũtacokanĩrĩirie andũ. Kwoguo ũrũmwe ũtuĩke Queen pin kana king pin itũ. No, no Na nginya nĩkĩo wonete tũgĩcangĩra ũrũmwe, na gũtingĩtuĩka kwĩ mũndũ ũmwe ũkera andũ aro wiki. That is not possible. Nĩ tũtige ciaca icio cia king pin, hiyo ni kupotosha. Ũrũmwe ũyũ ũkũnyitithanio atĩa, mheshimiwa? Ũrakĩona? Tondũ no nginya hakorwo hena mũndũ rĩngĩ wĩga wĩga wĩ wĩ Hena ũtongoria-inĩ. andũ, hena andũ twĩ thĩinĩ wa kwamba kĩondo kĩa ũrũmwe. Ta rĩu ndorĩtio njokanagĩrĩrie andũ aya, na o hau ngiugĩra tũkũruta wĩra ũcio twĩna mũrũ wa maitũ, Kalonzo wa Musyoka. No nĩ kuga nĩ ithuĩ tũmeraga gũcokanĩrĩria, tikuo kũmera. Kwoguo ũrũmwe nĩ wa andũ acio othe manyitanĩte, atongoria a Mount Kenya. Akorwo tũrenda wagĩrĩru wa mũingĩ, tũcokanĩrĩre. Gũtirĩ mũndũ ũmwe ũngĩtuĩka koigi ataranyitwo mbaru. Ũrũmwe ũtũtongorie. No ũrũmwe ũyũ, mheshimiwa, nĩguo ũrathiĩ ningĩ ũgetwo tribalism. Hau tũgũthutũkania atĩa ũrũmwe na ũndũrĩrĩ? Twĩna ũrũmwe wa Mount Kenya na twĩna ũrũmwe wa Kenya, na ũrũmwe wa Mount Kenya ũracangĩra ũrũmwe wa Kenya. Kwĩna ũrũmwe wa Western, ũrũmwe wa Ikamba, icio ciothe irachangia. Nĩ ta gũkorwa na nyũmba na mũbĩrĩga. Mũbĩrĩga nĩ nyũmba ĩrĩa nene, no kwĩna mbarĩ. Mbarĩ yagĩa na ũrũmwe yekĩra mũbĩrĩga binya, na mbarĩ ingĩkorwo ina ngũĩ thĩinĩ wacio, mũbĩrĩga ũcio ũtingĩgĩa na ũrũmwe mwega. Kwoguo tuone ũrũmwe wa Mount Kenya ta mbarĩ na ũrũmwe wa Kenya ta mũbĩrĩga. Kwoguo maya nĩ makinya ma ũrũmwe. Mũciĩ waku ũngĩaga ũrũmwe, ona ũgĩthi kwĩ nyũmba ĩrĩa nene, mũgũtwara ngũĩ nyũmba ĩrĩa nene. Kwoguo tũrecokanĩrĩria tũrorete kũrĩa mbica. Ona ũngĩrora, twageithania na Gachagua, ngĩcoka gũthi gwake gũcokia makinya, tondũ ndũgũ nĩ makinya. Twacoka twĩ bũrũri mũgima, kaĩ ũtangĩona trajectory itũ nĩ ũrũmwe wa bũrũri? No mũndũ ambagĩrĩria magũrũ-inĩ make barĩa arĩ. Yeah. Nako karata gaka karathakwo gaka ngũrĩtie kegiĩ tribalism kerekeirio kĩrĩma, tondũ rĩngĩ nĩ kĩrakiuga gĩcokanĩrĩre. Gaka nako mũrĩ atongoria a kĩrĩma mũkũng'ethanĩra nako atĩa? Kau nĩ mũthako wa William Ruto, na atũraga na mũthako ũcio. Ririkanaga William Ruto e ODM arĩ ũmwe wa arĩa maugĩte 41 against 1, mekĩrĩte andũ a Mount Kenya in the corner, tondũ mataraga ngurubu yothe ya Mount Kenya tarĩ rũrĩrĩ rũmwe, onakorwo twĩna sub tribes. Na mbara twabũrirwo Rift Valley, na makĩbũra nginya andũ a Kisii, makĩbũra andũ a kuma jamii iria ingĩ. Ngauga atĩrĩrĩ, kau nĩko karata karĩa Ruto arenda gũthaka, no Gen Z matikĩregete. Nĩ wonire hashtag atĩ ithuothe tũrĩ Agĩkũyũ. Rũciũ abutie Mũkisii, hashtag ĩgakorwo ithuothe tũrĩ a Kisii. Abutie Mũnjaruo, gũgakorwo ũguo. Yani andũ a Kenya matongoretio nĩ mumo wa Kenya maugĩte ũboro wa ũkabira nĩ tweka atĩa. No ngacana chief ĩna ũkabira, mũndũ aga ũrigitani ũgũkua rita rĩaku na gũtikũmakania umĩte kabira ĩrĩkũ. Andũ mararara mabũtĩte ũtegũtara wĩ wa kabira ĩrĩkũ, manyitithanĩtio nĩ ũthĩni. Itonga irararĩ ikĩerũka, ũtegũtara nĩ wa kabira ĩrĩkũ, manyitithanĩtio nĩ ndũ nĩ mĩbuko yao. Ona ũngĩthiĩ estate cia Nairobi, ũthiĩ gũkũ Mũthaiga kana ũthiĩ Lavington, ona kana ũthiĩ Kitongoji Nduni, ũgũkora andũ manyitithanĩtio nĩ ndũ ũthĩni kana ũtonga. Andũ a Kenya, nĩ tũtige gwĩtĩkĩra gũtwarwo tũkona tũu. Atongoria mabũthagĩra tribalism kana ũkabira makĩenda gũsapotwo nĩ andũ. Andũ a Kenya nĩ maregete. Kuma Gen Z protest, Kenya tũrĩ andũ amwe. Yeah. Nĩ mũkoretwo hihi mũrĩ atongoria mwena wa mũng'ethanĩro mũkĩaranĩria na president, former President Uhuru Kenyatta, hihi mĩbango-inĩ yake, mĩbango-inĩ yanyu no ya kĩũteti? Tũtikoretwo tũgĩikara thĩ nake. Ndigwĩciria nĩ ũrĩ wamuona ndundu-inĩ itũ, no tũtiagĩte o njĩra individually tũkĩmwaragĩria, onakorwo no kũmũici wega nĩ atigage kũingĩrio ũteti-inĩ wa day to day. Mumũreke arute wĩra ũrĩa retired president arutaga, na nĩguo ũrakĩona ena kĩo gĩa kũnyitithania mabũrũri arĩa mena ngũĩ ta Congo. Wĩra ũrĩa abetwe nĩ mbara ra Africa nĩ ũramuonire gũkũ mena Andũ a SADC na East Africa Community. Ena wĩra wake, nĩ tũtigage kwĩnyitĩrĩra we o kaũndũ koneka. Ta rĩu ndĩronire Ruto akĩmwĩnyitĩrĩra onanie ta menake, ona ndarenda andũ mamenye ta kuma na kĩũngano kĩnene kĩrĩa gĩkũmũtwarĩte State House. O rĩu aramũrumaga akĩaragia ũru, arenda kũmwĩnyitĩrĩra tondũ nĩ kũgwa areka atĩa, aragwa. Nĩ twĩtĩkĩrie Uhuru, President Uhuru anengerwo gĩtĩo gĩake kĩa president retired, onakorwo andũ no mathiĩ kũmũria advice. Reke ĩkorwo ĩna kũu behind the scenes. Tigai kũmũretaga arumithague andũ matekũrĩa marĩ twana arerete. Reke arĩe ritaya yake na gĩtĩo gĩake kĩrĩa kĩmwagĩrĩire. Inyuĩ mũtingĩenda kũmwĩnyitĩrĩra? Tũtingĩenda kũmwĩnyitĩrĩra tango tũtiagĩte njĩra citũ, tondũ mũthuri arakũra kana akinyie gĩtĩo kĩrĩa kĩheagwo mũthuri. Onawe thoguo ũngĩkorwo e muoyo kana athuri akũrũ a mũhĩrĩga wanyu, ũro njĩra ĩrĩa ũmakinyagĩra, ũkamera ũrĩa ũrona, ũgeka ũrĩa. Koguo ena uge wake wa gĩtĩ kĩu enakĩo na arĩ nakĩo. No nĩ atigage kũrehwo haha mbere ngũĩ-inĩ citũ mũmũrumithagie. Ĩĩ. Kũhana ta kwĩna gĩkundi kana tuge kĩndũ gĩtagwo third force ĩreyũmba, na nĩ ta maita merĩ ũguo. Njĩtĩkĩrie ngũtarĩrie nĩguo hihi ũhote gũtũhe ũtaũku. Ya mbere, nĩ tũronire mũcemanio mũthenya wa ira ũrahanĩkire ũgĩtongorio nĩ Edwin Sifuna, senator wa Nairobi, na atongoria angĩ arĩa mena ũthiũ hana ta wa mbeũ njĩthĩ. A ODM kana matukanĩte? Matukanĩte, nginya DAP, matukanĩte. Mararĩ kũrĩa ithũĩro rĩa bũrũri. Mũng'ethanĩro ta ũcio, gĩkundi ta kĩu ũguo, ndũkuona ta kĩroka hihi tondũ gĩtirakĩaria atĩ kũnyita mbaru president, mararia o kuga president nĩ abatiĩ kũinũka, no matiranyitana na inyuĩ. Ũguo nĩ ta kuga atĩ Tuge atĩrĩrĩ, ririkana andũ aya o mũndũ ena kĩama gĩake, onao ti a mũrengo ũmwe. Thĩinĩ wa bunge kwĩna mĩrengo ĩrĩ. Upinzani nĩ mũhatĩke tondũ ODM ĩrĩa Sifuna ara represent ĩ thĩinĩ wa thirikari na makandĩkanĩra agreement ĩrĩa maregete gũtwarĩra registrar of political parties. Koguo mena kũgũrũ upinzani na mena kũgũrũ thĩinĩ wa thirikari, na maikarĩire kamati iria iteithagia kũrora ũigĩrĩrĩki wa thirikari kana watchdog committees. Nĩ maregeire ho andũ aya tondũ nĩ mararegana na ũrĩa kĩama kĩao kĩreka. No nginya makorwo mena mũrũrũngano na makorwo makĩarĩrĩria na andũ arĩa angĩ. Ĩyo kũringana na ũrĩa wanjĩra, ndamĩigua like a parliamentary caucus ya mũthemba ĩyo. Rĩu nĩ andũ me mbunge, na kũrĩ o meho megũkorwo magĩtũ support, na kũrĩ o angĩ marĩthiĩ formation ingĩ bunge yeka ũrĩa nĩ kwagĩrĩire. Nĩ gũkorwo na many forces, not even third force, ona fourth na fifth. No imwe ũndũ ciacio ũrĩa rĩ, wa bata nĩ mũico-inĩ arĩa othe marona nĩ twagĩrĩirwo nĩ kũgĩa na ũtongoria mwerũ Kenya na wĩna wĩigĩrĩrĩki ũrarora andũ. Ndĩrehoka othe nĩ marĩũka hamwe. Ririkana gwĩ civil society, onao mena woni na nĩ maragia. Ririkana kwĩna mbeũ njĩthĩ, ona mbeũ njĩthĩ ĩngĩgĩũka ĩ ngurubu. Ririkana kwĩna professional societies, onao mangĩgĩũka me ngurubu. Ĩno Kenya nĩ itũ ithuothe, ti a ateti, ti andũ arĩa me mbunge marĩ oiki. Ũndũ ũrĩa wĩna bata nĩ atĩ tweũmba ũguo, arĩa tũrona mwerekera ũhanaine, ndagĩka ya mũthia nĩ tũrĩũka hamwe tũhote kũgĩa na force ya kweheria thirikari ĩno. Tũtena ũrũmwe kana unity of purpose, nĩ hinya mũno kweheria thirikari ĩtararũmĩrĩra watho, ĩtaratĩa ũmũndũ gĩtĩ-inĩ. No nginya tũkorwo twĩna ũrũmwe. Ona Moi twamweheririe kana KANU rĩrĩa twanyitanire. Ririkanai andũ a Kenya, unity of purpose. Ona Gen Z agenda yao yatuĩkire agenda nĩ ũndũ wa ũrũmwe, unity of purpose. Agenda ĩno ya Gen Z, kana tũkiuge Gen Z rĩ, strategy ĩrĩa mũkũmacorera hihi kana mũngĩbanga nao nĩguo makorwo me mwena wanyu, tondũ ona mwena wa thirikari no marakĩgucio rĩ, nĩ ĩrĩkũ? Maragucio ũmwe ũmwe, but the core has not matihotete kwenyenyia. Ke tuge atĩrĩrĩ, o ũrĩa tũgũthiĩ na mbere na kũruta mwerekera witũ, ta rĩu rĩrĩa tũrĩruta mwerekera wa upinzani ũnyitanĩte, nĩo ĩtagwo atĩa, agenda. Ya United Opposition nĩ rĩ taũrĩra andũ aingĩ kũrĩa tũrũgamĩte, na nĩ ĩrĩtũma tũgĩe na andũ aingĩ maroka mwena witũ. Rĩu kĩrĩa mũrona nĩ mwerekera wa individual parties. Ngwĩciria ihinda nĩ rĩgũkinya, kana na gĩgĩcũgũ ibinda nĩ rĩgũkinya rĩa andũ kuona wega nĩ atĩa tũrauga. No rĩu already nĩ mambĩte kuona atĩ tũrauga Ruto na andũ ake othe me mathenge, Kenya ĩbote kwĩbanga. Arĩa angĩ makiuga one term, niĩ njugaga no term, tondũ mũndũ ekũremwo nĩ wĩra na andũ megũkwĩra ũthii, onake to akĩricũkwe neciria bange mĩrigo athii. Ndĩigirwe mũthenya ũngĩ akiuga enough is enough. Ngĩũria, kaĩ mũndũ ũyũ atukanĩrwa? Nũ ũrera enough is enough na nĩthuĩ tũkwandĩkĩte? Ũngĩkorwo nĩ wigĩtue enough is enough, ndũbange indo ciaku ume ũthii. Na ũguo nĩguo tũngĩkenera ithuĩ, nĩ ithuĩ tũngĩkwĩra enough is enough. Gĩkĩ kĩbarũa ndũrakĩruta wega na nĩ ũgwĩka atĩa? Na ndũgire atigage gũtwĩra na mĩaka 5 kũthurwo atĩ taitũ ũtuonagie tarĩ title deed. Kũbutwo gũkĩbutwo kĩroko, nawe ũkĩbutaga arĩa wandĩkĩte kĩroko. Na ndĩrona ta wabutirwo mwaka mũthiru nĩ Gen Z. Na ũbutagwo mũthenya nĩ andũ a Kenya. Nĩ thuĩ tũgũkwĩra enough is enough. Ũririkanage wĩ mwandĩkwa, Kenya ti yaku, nĩ itũ ithuothe. Okay. No kũrĩ atongoria marerĩkana kũrĩa mwena wa mũng'ethanĩro atĩ nĩ mararĩrio nĩ thirikari, na mũtongoria ũmwe ũrĩa ũragwetwo nĩ Kalonzo Musyoka. Nĩ ũkuona tarĩ gwa kĩgeri-inĩ kĩu? Ngwĩciria rĩmwe nĩ mũmũbĩtagĩria mũno, tondũ nĩ arĩtie mĩita mĩingĩ na agakana. Nĩ ndũ ĩngĩtũma ũtukanie ndeto ici nĩ iria ũranjũria ũnjũrie, na no ũrie Kalonzo. Kalonzo nĩ ekanĩre, na ni ndikwenda kũmũkanĩra, ngwenda athiĩ na mbere na gwĩkanĩra na kanua gake. Na rĩrĩa thirikari ĩrenda kũnyamaria upisani, ĩrutaga propaganda, koguo marĩrutagĩra o mũndũ propaganda. Ndanona mĩita mĩingĩ magĩkĩra mĩario tũnua-inĩ twa atongoria nĩguo marete thĩna. Ona ta rĩu nĩ mararutĩte karatathi ka line up, na ndĩreciria kararutĩtwe nĩ ikundi cia thirikari nĩguo rĩu kũgĩe na ngucanio. No tũtirakĩmerire, tũtirĩ tũrakinyia bau, nĩ mĩbango tũrathondeka. Na twakinya nĩ thuĩ tũkanĩrĩra tĩnyuĩ. Yeah. Okay, reke tũmũrĩke ciĩgiĩ gĩthurano kĩnini kĩrĩa gĩetereirwo. Na wa mbere, kĩama gĩa PLP nĩ gĩkarũgamia icigo 23 iria citarĩ na na twĩna atongoria. Candidates nyingĩ ciacio na no maroka, ndũyona gĩtikĩrĩ kĩranĩrĩrwo, na nĩ tũgũkorwo na candidates, na ciama iria ingĩ cia upisani na candidates. No nĩ tũrarĩkanĩra nĩ tũgwĩkara ndĩ twarie ibinda rĩa kinya, na nĩ tũkagĩa na ndurumeni ya gũtuonia gatagatĩ ga candidates aitũ nĩ ũrĩkũ tũngĩ support, tondũ no nginya twambĩrĩrie mazoezi gwĩ tene. Koguo reke ciama ciĩumĩrie na reke candidates ciao meumĩrie, nĩ tũkũmenya ndawa ibinda rĩgĩkinya. Koguo nĩ gũgakorwo na kũiguanĩra. Nĩ tũratanya. Ĩĩ. Alright. Gĩthurano gĩkĩ kĩnini kĩroka, tondũ IEBC ĩno ĩrathurirwo nĩ njerũ, o ta ũrĩa ithuothe tũkĩũĩ bũrũri ũyũ wa Kenya, na nĩ gũkoretwo na kĩndũ gĩtagwo kwaga mwĩhoko na public institutions, IEBC ĩrĩ ĩmwe. Nĩ ona gĩthurano gĩkĩ ta kĩngĩhũthĩka na njĩra ĩhana atĩa gũcokia mwĩhoko wa akenya kũrĩ IEBC? Andũ aitũ, mwĩhoko ũtĩgacokua nĩ IEBC, ũgũcokua nĩ ni nawe. Ici ithurano igũkorwo i mazoezi, ĩbange kũrĩa kuothe kwĩna ithurano, ĩbarĩrie gũkorwo ũkĩmonita ũrĩa mareka, ĩbarĩrie gũkorwo ũkĩrangĩra kura na ũkĩrangĩra ũboro wa ma. Ĩno nĩyo tũkwĩbanga ũrĩa tũkarũgamĩrĩra kura citũ na kĩboto gitũ mwaka wa 2027. Na mũmenyage 2022 nĩ ndũ yarĩre ĩrĩa ĩngĩ mwabenirwe, kana twabenirwe ithuothe nĩ Wafula Chebukati mũtigairĩ, na tũkĩmũigua atĩ ona presiding officer anĩrĩra resort kũrĩa polling station atĩ we ndũgacianĩrĩre nginya o rĩrĩa akũuga. O rĩrĩa tũĩ katiba yugĩte ithurano ikorwo i cia wazi, koguo karatathi gacainwo nĩ presiding officer, ona igoti nĩ riugĩte thĩinĩ wa cira ũrĩa wa Maina Kiai, results icio ikoragwo i final. I final nĩ icainĩtwo nĩ presiding officer. Commission gũkũ Nairobi ĩtĩna mwanya ona ũmwe wa gũciĩcenjia. Koguo gekĩrwo mũkonde na kabũrwa mũbũri, tũrĩcianagĩrĩra bau bau na tũkambĩrĩria gwĩtarĩra atĩ wondi ina yarĩka, nĩ tũkũbota kuga toto kura citũ wondi ĩyo nĩ cigana, nĩ tũkũbota kuga cia constituency na cia county. Na nĩ tũgũtaranĩria cia Kenya yothe na tũkanĩrĩra na mũgambo mũnene kura citũ aba nĩbo ciakinya. Ũguo nĩguo twacindire KANU 2002 na bĩndĩ ĩyo na katiba ĩtiatũrũgamĩrĩre wega ũrĩa ĩno ya 210 ĩrũgamĩrĩire. Nĩ tũtige na tũrĩ andũ athomu kũthomokwa tũthikagĩrĩrie mũndũ agĩtũbĩtithia ta ũrĩa twathikĩrĩrie Wafula Chebukati. Inyuĩ mũrũgamĩrĩre commission ndamwĩra mũtigũtũthiũrũra, mũkũrũmĩrĩra katiba na noyo tũkũrũmĩrĩra. Ici ithurano mũtikabota gwĩka ũrĩa katiba ĩtũugĩte, twĩ macho andũ a Kenya twĩbange, twĩbange na, na gĩkĩ kĩnini kĩroka. Ĩĩ. Alright. Reke twambe tũcoke harĩa ũhoro-inĩ wĩgiĩ maũndũ marĩa makoretwo magĩthiĩ na mbere. Nĩ ũrĩgĩte gũkorwo wĩ bũrũri-inĩ wa Tanzania na nĩ twakĩonire maũndũ ũrĩa makĩhanire ũkĩhingĩrĩrio gũthiĩ thĩinĩ wa cira ũmwe ũrĩa Wa wagĩthiaga. Tundu Lissu. Wa Tundu Lissu. Na ũgĩcoka ũkĩanĩrĩra atĩ nĩ mũgũthiĩ kwambĩka cira igoti-inĩ wa East African Court. Tũgũthiĩ tũgathiĩ cira nĩ mwambĩke East African Court na kwĩna ũngĩ mũbaire Tanzania ĩyo ũrĩa tũrĩũrie igoti rĩbingũre thirikari ya Tanzania ĩtwĩtĩkĩrie kũthi gũcira tondũ no tũkũthi ku gũcira. So rĩngĩ mũtanyĩte atĩa thĩinĩ wa cira ũyũ? Thirikari ĩtũrĩbe ngarama nĩ ũndũ wa gũtũcokithia ithuĩ twĩ citizens ya East Africa na Kenya nĩ ya jumuiya na mũririkanaga William Ruto nĩ wokoretwo rĩu agĩtongoria jumuiya kabinda gaka ona tũgĩcokithio nĩwe watongoretie na njĩtĩkĩtie ithaa rĩrĩa ndĩigirwo airport ngĩkerwo atĩ tũtigwĩtĩkĩrwo kũingĩra nĩrĩo thirikari ya Tanzania yaragia na thirikari ya Kenya. Kwoguo William Ruto nĩ ekĩrire mũkonde tũcokithue. Na no nyende a Kenya mamenye twacokithirwe mweri 18 mweri wa gatano, mweri 24 mweri wa kana ndarĩ ndiĩte Tanzania na tũkĩingĩra twĩ gakurubu na tũgathiĩ nginya Kisutu Court na tũkathikĩrĩria cira wa Tundu Lissu. Mũthenya ũcio matianamũrete igoti-inĩ, mamũbocaga athikĩrĩrie cira kwa mtandao e njera akĩrega. Na mawakiri magĩteta mũno no igoti rĩkiuga ndekũretwa. Mũthenya ũcio andũ nĩ mabũrirwe nja ya igoti, gũgĩkua mũndũ ũmwe na atongoria a kĩama gĩa Tundu Lissu Chadema erĩ, secretary general na deputy wake, makĩnyitwo nĩ borithi na makĩthi magĩtewa 70 kilometers away. Kwoguo ti atĩ ndĩrĩ ndĩingĩra Tanzania na ngathikĩrĩria cira, no twathikĩrĩria cira mũthenya ũcio nĩ ndarutire press conference bau nja ya igoti ngiuga thirikari nĩ ĩrabatĩrĩria Tundu Lissu wa mbere kũrega kũmũreta igoti-inĩ na cira ũyũ angĩonwo na mabĩtia agatuĩrwo gĩkuũ. Kwoguo nĩ serious, nĩ cira serious ũranindi gũcira ũkĩonaga nũ mũracira nake. Na tũgĩteta nĩ ũguo matritire andũ a kĩama gĩake kũmabũra na kũraga mũndũ. Rĩu ngĩthi mwena mweri 18 marĩ manjeterere na nĩ marĩ manegenete atĩ nĩ ndĩrakomentire kwao atĩ njagĩrĩirwo nĩ gũkorwo Kenya ngĩkũria PLP. Ngĩkiuga ona nĩ ndagĩkena kũmenya ona Tanzania nĩ maramenya kwĩna kĩama kĩretwo atĩa PLP, maugaga atĩ nĩ hĩndĩ ndĩrakĩbrandire from NARC Kenya, ngĩkĩũria hĩa ĩno tũgũkĩmenyeka thĩ ya hakuhĩ. Rĩu twakĩgirwo kũingĩra tũrĩ andũ athatũ rita rĩa mbere, mũtumia ũgwĩtwo Lynn na ũngĩ ũgwĩtwo Gloria, na twacokithua Kenya gwacokire gũgĩcokithua former Chief Justice Willy Mutunga na Khalid na Hanifa. No kwarĩ na andũ makĩria ya 19 tiari meingĩrĩte Uganda, Tanzania as the observer mission, na nĩbo macokaga kũnyita Boniface Mwangi na Agatha Atuhaire. Cira ũcio ũkoretwo ũgĩthiĩ na mbere na nĩ maingatĩte mawakiri ma Tundu Lissu tondũ rĩrĩa magiririe Tundu Lissu gwĩkaraga na mawakiri make private rĩrĩa akĩmaboboro thirikari borithi irenda gũkorwo bo cigaguo ũrĩa mararia. Akiugire nĩ ekare atena wakiri nĩwe ũreyarĩrĩria na cira no ũrathi na mbere. Ona ndĩronire amerite akorwo matikwenda eyarĩrĩrie igoti-inĩ rĩ matikĩmũnyonge o rĩmwe tondũ akorwo marenda kũmũtuĩra kĩnyonga matikĩrĩ acerere matimũnyonge. Bau nĩbo ndĩronire makinyania. Kwoguo thirikari ya Tanzania nĩ ĩthiĩte na mbere na kũrega kũrũmĩrĩra watho wa Tanzania tondũ bano watho wa Kenya fair trial na gwĩtĩkĩria mũndũ kĩrĩa wakiri wa choice, gwĩtĩkĩria international observers. Tanzania ĩkĩgiria tuingĩre tiari athũngũ arĩa marũgamĩrĩre mbaroci cia kwao nĩ metĩkagĩrwo igoti-inĩ ona ũmũthĩ ũyũ. Nĩ kuga observer ũrĩa mũru no mũndũ mũirũ tawe. East Africa Community nĩ yake. Ũngĩkorwo ndĩna passport ya East Africa nĩ ngũgirwo kũingĩra Tanzania. Thirikari ya Kenya yakenerere kĩũndũ kĩu ta ũrĩa wonire Mudavadi agĩkenerera, makĩrĩkanĩra na Tanzania twĩngatwe na arĩa angĩ matecwe. Gĩko kĩu kĩraretire mbara kũrĩ andũ a Kenya. Samia Suluhu, president wa Tanzania, kiumia gĩkĩ araugire biacara nini itigũcoka gwĩkwa nĩ andũ matarĩ a Tanzania. Nĩ andũ arĩkũ aingĩ arĩa mena biacara nini Tanzania githĩ ti andũ a Kenya? Koguo we president kĩrĩa thirikari ya Kenya ũgĩciria nĩ ithuĩ ũrathũkia, ũthũkĩtie andũ a Kenya. Nĩ ũndũ wa kwaga kũrũgama na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire ya kĩmataifa kũrĩria andũ aku matecwa. Rĩu nĩ andũ a biacara maratecwa. Andũ acio makoretwo magĩka biacara Tanzania ihinda rĩnene mũno, gũtĩ thĩna monanĩtie Tanzania, no wahingũra mũrango wa mateso ũkĩgeria kũbũra upinzani wa Kenya. Ũkĩona Martha Karũa ũkona nĩ upinzani, bandũ ba kuona ũyũ nĩ mũndũ wa East Africa ũthiĩte East Africa ũrarĩa mũcara nĩguo ũgitĩre andũ a Kenya, ũngitĩre o ta mũndũ wa Kenya, wandekereria rĩu wengatithia andũ a Kenya arĩa mekaga biacara Tanzania. Ndĩrageria kuona weka wega kuga atĩrĩrĩ, mugĩre ũrĩa ugagwo weka wega nĩwe ũweĩka na weka ũru nĩwe ũweĩka. Ruto na thirikari yake meciragia marabũra upinzani Martha Karũa na wanaharakati, rĩu wabũra andũ a biacara a Kenya, ta kĩthiĩ ũthondeke tondũ nĩwe ũrathũkirie. Alright. Nĩ ngatho mũno mũno mheshimiwa nĩ ũndũ wa gũkorwo wĩ na ithuĩ. Ndĩrenda ngũhe ihinda rĩa ndagĩka ĩmwe ũguo uge ũhoro, nĩguo tũthiĩ ũguo tũrĩkĩrĩirie. Ũngĩkona kiugo ũrenda kũgweta ihinda-inĩ rĩu rĩa ndagĩka ĩmwe. Ndĩna kiugo andũ a kĩrĩma, ndĩrenda gũkwĩra nĩ tũtige gũtewa tũkĩrwa kingpin queenpin. Ũrũmwe nĩ kingpin na queenpin witũ, ithuothe tũcangĩre ũrũmwe, atongoria othe tũcangĩre ũrũmwe. Wona twagayanio nĩ ũriuga nĩ ũtariuga, tũratukanio makĩetha mwanya wa kũingĩrĩra, no twekara twĩna ũrũmwe nĩ tũgũtoria ĩno mbara, na ũrũmwe witũ ũtuĩke ũrũmwe wa Kenya, tondũ nyũmba itũ ĩrĩa nene nĩ Kenya na rũgano rwitũ na ũtũro witũ wĩ thĩinĩ wa Kenya. Gũtĩ mũndũ wĩĩganagia, twĩ kũndũ guothe na andũ a Kenya ĩingĩ mũthenya wa ũmũthĩ me kũndũ guothe. Ona warora kũu gwitũ nĩ ũrona mothiũ ma andũ a Kenya. Rekei tũnyitane ta andũ a Kenya, rekei twage kũbenua na mbeca kana propaganda, reke ithuothe twerekere kũreta thirikari njega thĩinĩ wa Kenya. No ririkane mwana atukagia mũciari, kĩama nĩ kĩonereria kĩa thirikari ĩrĩa mangĩthondeka. Ingĩrai ciama cia upinzani, ũkai tũthondeke ciama ina binya, twĩbarĩrie gũtwarithia ngari ĩno ĩretwa Kenya na PLP twĩ tayari. Unite, liberate, yani tũnyitane twĩkũre thĩinĩ wa mathĩna aya twĩ namo. Alright. Nĩ ngatho mũno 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 mheshimiwa nĩ ũndũ wa ihinda rĩrĩa watũhe tũkorwo tũkĩaranĩria nawe, na nĩ njũĩ mũkenya nĩ agĩthoma oro kaũndũ kana twĩrĩ, twĩgĩmainie na ũrĩa ũteti ũkĩhana gũkũ bũrũri-inĩ. Tũkwamba gũikĩria oro hanini, tũcoke twamũkĩre rũgambi rwa Rĩkĩratha nĩguo tũgĩcokereria nĩ tũgũkorwo tũkĩarĩrĩria maũndũ makĩgĩmainie na ũgitĩri wa bũrũri o ta ũrĩa tũkũgwetete hau gabere, ũhoro wĩgiĩ terrorism na maũndũ mangĩ ta macio ũguo. Tũgũkorwo na mũtaaramu wa maũndũ ma kĩũgitĩri. Ndũgathengie mũtambo. Asante sana. Nĩgũka njũkĩte gwaku.